Kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya Senate ĩgĩthũrima ceceni ya kũiga njanjo cia COVID-19 mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado yonetio ũrĩa mĩthemba ĩtiganĩte ya njanjo ĩkoretwo ĩkĩigwo gũkĩrĩkana ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna njanjo makĩria ma 900,000. We want the ministry to be able to realign their existing resources during this time of this pandemic and assist county governments to be able to transport these vaccines all the way to the county governments. There's no reason as to why the county government should come into this vaccination center and collect the vaccines from here, yet we know the situation on the ground. Kamiti ĩno ĩtarĩirio mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya Pfizer ĩkambĩrĩria kiumia tũrorete thutha wa thirikari kwamũkĩra cindano cia mwanya iria irabatarĩkana. Vaccine is that it required special syringes which unfortunately did not come with the consignments and were delayed. But we are receiving them. I think on Monday. As soon as they are here, we are rolling out, as I said, next week, Pfizer. Njanjo ya Pfizer yagĩrĩire kũigwo rungu rwa ũhehu wa -70°C na thutha wayo kũhingũrwo no ithũke ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, na koguo ũheani wa njanjo ĩno wambĩrĩria kiumia tũrorete. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ĩgakorwo ĩgĩtwarwo na mũtaratara makaunti-inĩ nĩguo ndĩgathũke. Shelf life of Pfizer, it is called dynamic. It's from the day you open it. So more important, it will be the day the county opens it, then it has 30 days after which it expires. And that's why we've given guidance. And that's why we want pre-registration. We want to know how many people will be there, and we take that Pfizer there. CC wa ũgima wa mwĩrĩ Rashida Man augĩte thutha wa ihinda thirikari yahota kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthecana njanjo ya gatatũ nĩguo gũtigĩrĩra ũhoti wa mwĩrĩ wa kũhũrana mũrimũ ũyũ ndũragũagũa. Regarding the booster, there is information coming out globally, scientific evidence showing that there may be a need for booster dose for most of these vaccines. Indeed, I think for Pfizer, they have demonstrated that a third booster is necessary to increase the immunity. Kuona ceceni ĩno ĩrĩ na mĩthemba ĩtiganĩte ya njanjo makĩria ma mirioni 1, mũingĩ ũrĩtio wĩyumĩrie kwa wĩingĩ nĩguo kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. I want to encourage Kenyans to go out and get vaccinated. We hear that with Pfizer, they can only be taken to a place where there are high population. So I want to encourage Kenyans to be able to go. Kamiti ĩno nĩ ĩcokire gũcera thibitarĩ-inĩ nene ya Kajiado nĩguo gũthũrima mĩhang'o ya ũheani wa njanjo o hamwe na meharĩrĩria ma thibitarĩ ũyũ bara-inĩ ya kũhũrana na COVID-19. Initially there was some hesitance, but right now there's a lot of acceptability. So things are moving on well here, and we are happy with the cold chain and how they collect the vaccines, how they maintain to ensure that the vaccine is effective. Mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ĩgĩthiana na mbere matũũra-inĩ matiganĩte. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya Senate yugĩte atĩ nĩ harĩ bata wa thirikari nene gũtigĩra atĩ thirikari ciothe cia kaunti nĩ irĩ na ngari ya mwanya ya gũkua njanjo ici kuma kũrĩa igagwo nĩguo gũtigĩra atĩ matũũra kwĩna njanjo cia kũigana, amu thirikari ĩna itanya rĩa gũtheca andũ makĩria ma mirioni 10 mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kajiado, njĩtagwo Kate Muthoni.